Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. O rĩrĩ atumia aingĩ kana andũ aingĩ maragĩ celebrate Women's Day, ĩndĩ ndĩritũ kana mother of single I say tũmwĩtaga marĩtwa maingĩ mũno no rĩu aragĩ celebrate mũthenya ũyũ mwega na njĩra ĩgwete. Aronekana harĩa na gakuo keho we kega, andũ magĩcangĩra mũno, angĩ magĩkena na angĩ makĩrakara, no rĩu arĩa magĩkena nĩo aingĩ. To ĩndĩ aronekana kuma rĩrĩa Samidoh arakiumire mwena ũrĩa wa Amerika, nĩonekete nĩ mũndũ wĩna gĩkeno ti ta before. Ona ũngĩthikĩrĩria tũrwĩmbo tũrĩa aragĩ post okorwo nĩ ga video kana mbica natuo, no ũkĩigua nĩ tũnyamũ twa gũgĩ celebrate. Rĩu andũ nĩ magĩũkĩrĩire mũno na angĩ magĩkenerera. Hena ũngĩ ũretwo Wahome arauga atĩrĩrĩ, the dress haijaleta shangwe darling, ũcio nake agagĩkũmithio nĩ andũ makĩria ya 10, akerwo we tiga reke Idi ekenere, anarĩra maingĩ no ihinda nĩ rĩake. Esther Mwenda akamwĩra atĩrĩrĩ, my lord, agĩcoka agĩtheka mũno harĩa tondũ ndarĩ akĩona atĩa. Mark Boys mũrata wake mũno akauga happy International Women's Day love. Hena ũngĩ ũretwo All Star Salom akamwĩra happy Women's Day. Ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ haha, oh my lord, you look beautiful. I say Favor akamwĩra looking wow dear, you always bless me aki. Esma akamwĩra the power of prayers. Ĩĩ nĩma nĩ hinya wa mahoya nĩ amu nĩ mũkinyĩrĩru rĩu. Hena ũngĩ aramwĩra atĩrĩrĩ kabisa hapo sasa team nothing but prayer, we wish you all the best. Sonia akamwĩra happy Women's Day Nyandarua women rep. Ĩĩ nĩ agĩtuĩkire women rep ũyũ nĩ kũwakilisha wega. Ĩĩ ka video gaka gatiga andũ aingĩ makenete mũno tondũ Idi nĩ aronekana this time nĩ achangamkĩte mũno. Tũkiuge atĩa ta Mĩaki na Mĩmbi nĩ twaumagara.